Mama. Mutiuke haha muono. Mutiuke muno TV-ini. Mwale wa nyina na wa nyina na mami. Mama hau okay. Mama. Mama githi baba ndakihago gitio. Na tata. Tata ekuo. Eko. Ndure hagi. One. Etagwo Anko Ashira. Anko Ashira. Haya onake etagwo Anko Mwangi utureranirio nake. Gitiguo. Tureranirio noyo wapi muciri? Anakuja. Haya uyu etagwo Anko Gikadi nake ni ahuragira thimu muno nigwendete my Anko na Ngai twakurathime. Nimona riu ndihana uria ndahanaga. Ngai nyanjejeire muturire na Ngai akinjika wega. Ni tondu kwina Ngai munene matu-ini. Ngai aro murathima Ancos thank you ni kujerera. Cousins rugamai muri aingi muno inyui. Cousins aria muri rugamai ndimutambure. Thank you. Neige na Ngai twaro murathima. Kanitha wa Ruiru Ngai twa murathime ni mwoka o mukihuragira thimo no ya muico mwahurira ndi haha ndingihota kuoya. Koguo Ngai twa murathime na mwike wega. Thank you. Ndimwendete. Thank you ni kunyenda. Thank you ni kinya andu anaja ni kunyenda. Bururi wa Kenya, andu anaja UK, Italy, America na kuri orathi Germany. Ndugake mageithia. Naka mageithia. Ngai arogocwo. Asanti horera iwa Mwangiru hiru wega. No wega wa Mwangi arute undu ucio wothe na nitukenete ni tondu wa Ngai. Ni kwenda riu na gitio giki tondu ni njui ni tugandire kidogo na ni ndirenda gwita mundu gwitwo Ibu na niwe twakeire nyumba eno haha. DJ wabe utuhe rwimbo rwa Ibu hau nigetha andu othe ru turugame twambe tunogoke tuine ibungo igire acoke arie ndagika nini nigetha turikie na cucu nigetha ru tuingire program-ini yo ingi ti hega. Haya DJ, haya rugamai, shikilia kidogo DJ, shikilia kidogo, rugamai mundu wa Ngai mbogeithia andu aya ucoke utuhe rwimbo. Haya twende kwanza, ni ekurikia ni ekwaria na hau thutha. DJ twende kazi. Haya huraka ruheka nini uguo dinge tutigakiboeke muno one uguo. Ongeza tempo. Ongeza moja ama mbili. Yogana inenda orimo. Elina morigiti. Nero ngeria ndoga moria. Moria na morigiti. Oina indwa the morigiti. Ngeso morigiti. Huraka ruheka nini uguo toine. Ogukena uguo hanini tondu ni ibungo igire uguo tuga murigiti wa guturigite guko. Hallelujah. Tudi ajera undienga malaika etekere murigiti ekando nando tio kona moyo emuti etekere murigiti etoina murigiti ele Jesu murigiti ina toina murigiti sei morigiti toina ke mukugo kya yona ke tekera morigiti akenero ne araika uvinero morigiti etoina idwe morigiti Jesu morigiti morigiti arewe sei morigiti. Hora tuine kifuko kia mwisho ogwa. Hora ogwa. Kia mwisho tu. Hora ogwa. Wapi makofi jameni tuine.
Hallelujah. Muriti amarime Nangaigera kiungano Tonane murigitiena Murigitiena Yesu murigiti Ya moisho murigitiena Ose murigiti Murigitiena Yesu murigiti Asante DJ. Thank you DJ. Thank you. Tuikare ithiru kahora nigetha nake Mr. Ibu atwaririe ndagika ciganona nigetha tuthi turikireirie na andu me haha eri tuingire programu-ini ya kanitha. Thank you so much. Wake motho kanitha mwathani arogocwo. No thie ti kanitha. Bwana asifiwe. Kendungata cia Ngai karibuni sana Francis Wakuku. Na horocio ni mwega. Thank you. Nindetwo Ibu wa Ndongo kana Ibrahimu na ndi muhonoku ni njedete Ngai. Wambe ni gucokeria Ngai ngatho mo ni gutuhengera muthenya uyu. Ni tondu no gutanya tutanyaga maundu no ake Ngai ageka atia. Ngai agakinyaniria. Ni gutanya twatanyire tukambiriria project ino na njokerie Ngai ngatho mo ni gututeithia kurikia. Tondu maundu mothe ti mwathani. Riu na njokerie my bishop ngatho muno ni ndu wa kutuhengere kanya gaka ta Ibuke Building Solution. Tuwe na project cia compassion tondu no ti ya mbere ni twakite nyingi na tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhotithia ona kwihokeka wira-ini ucio mutikihurira Ibuke ruhi rwega. Njokerie aria ndakorire muci uyu nyambiri nyina wa Mwangi coka gikora maitu witu haha undu umwe na Mwangi we mwene riu Mwangi uria senior uria ukwaragia haha ni tondu o tumwo kundu rute wira no environment iguthukire kuringana uria weka atia andu aria wakora ndakorire andu ega me ngoro njega ta wa Mwangi umumuonaga akenaga na nikio tuhotete kuruta wira uyu twagicokeria Ngai ngatho muno ni gutunengere kanitha witu mwega kanitha wa compassion na nituhunjitie kanitha wa compassion nikiona ni nyumukite ha nigetha mwikire wi otoguo speech ya wakine ya thomo ni sister yake haha ati soso ni ihinda ria gukiona maundu makihane koguo ni kumaanisha ati Ngai ndariganirwo niwe na nikionete ni gucenjetie ngacokeria Ngai ngatho muno nginya tukire wa mbere hana kururia face uria kwahanaga andu ya moi no uria tha ici kuhana ni kundu kwire different na ngwiciria aria manoka ni monete ati ni kundu gucenjetie ithe tiguo ugo tugucokeria Ngai ngatho muno na aria marugamite na project ino na aria tuguthii na mbere na kuhengere cucu itu iheo tuge Ngai amurathime tondu maandiko thiini wa Akorintho wa keri kuheana kumaga ngoro-ini maandiko thiini wa Akorintho wa keri mauga atiri mundu aheanage no reke thome nigetha tondu gutukaga mundu kongerera ciugo ni akongererwo matuhu kaba guthoma. Akorintho wa keri 9 muhari wa 7 omuri aheane kuringana na uria we mwene atuite no ndakaheane ta atekwenda kana ahane tari kuringiririo araringiririo tondu Ngai endaga mundu uria uheanaga akenete. Tucemanitie uguo ni tondu wa kuheana ithe tiguo onawe ni njui kuria ukiho kiria urehete uhengere cucu na wendi wa ngoro yaku koguo kiria we ukuheana ni kiria we wiendeire tondu kiria we tutaringiriirio ri ndungiigwo gitwikite murigo ithe tiguo. Yes. Thank you so much ni tututa wira gwaka na twitagwo Ibuke Building Solution tutigukiria hau tondu tukite gucokeria Ngai ngatho thuthugi muno wa kimotho ni kanya kau Ngai amurathime na mwika tukirikia igongona. Asante. Muhure iruhi rwega he andu tuthia divati-ini ukaigua ni ui mabati maria mega biu kuria monekaga ukirora haha mbere ni ukuona Alpha Mabati meko rugamai na mundihe urirai andu acio ruhi rwega ukai haha aya ukuona haha nao ni manyitireire mucio muno ndikwenda kwaria tondu me haha mearie ni ndaria o ha divati tu hau hangi ndugukiungira ugi atia kawe wiki. Asante sana mutike muhure ruhi rwega karibu sana. Thank you. Bishop Ben, Reverend Joy na pastors othe me haha aikaria mukoro-ini na ashirika a JCM muriega Mwathani Jesu agocwo hamaritwa njitagwo Maureen Wangeshi na ndutaga wira na kambuni itagwo Alpha Mabati ni ni ndumitwo haha ni my directors matinahota guka ni undu wa some circumstances ni ni ndimarugamireire tukoragwo mwina wa Ruiro Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital ni tukoragwo na branch ingi ikoragwo guku Nyeri twamembiriirie mwaka wa 2022
na andå a Central nä må twamå na tondå ithuä nä tåä atä inyuä mwatwamå kana akenya matuä ka gwatwamå we believe in giving back to the community na niguo our directors maranyitanire na Bishop Ben na maratuika makuga ni makugaya kirathimo giki kia Shosho wa Mwangi na maratuika makuheana mabati ma murona ndiendie hanini kana njuge nyendie kambuni ya Alpha ndimwire gitumi gia inyo mutucagure kuri gucagura kambuni ingi Alpha mabati tukoragwo na mabati mithemba yothe o tore murona haha ni tukoragwo na mabati ma gikiro kia iguru ni turi mabati